no tamuo andu othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo arĩ aithe witũ ũrĩa kuga nĩ atĩrĩrĩ atĩ nyama na thakame-rĩ itingĩhota gũtonya ũthamaki wa Ngai kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha atĩrĩrĩ nĩngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ Chairman. Mwangalie huyu ndio mwisho. Mwangalie huyu. Usifiche huyu. Na huyu na ila mwingine hapo. na hinya wa wĩhinya kumanaga na watho no rĩrĩ Ngai arogatwo arĩ we ũtũmaga tũtoranie nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo akĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyendete mũno-rĩ ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũgĩthethũka na mũtarĩ hingo ciothe na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa mwathani na mũkiragĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ mũkĩũrutaga mũnyitaine na mwathani we ũrĩa ũrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo Kupiga picha tukienda. Sasa kwa taadhima na heshima nitaomba tuweze kusimama sisi wote tuongoze katika kipindi cha praise in worship. Hii ni ibada, tafadhali naomba tukaweze kusimama tuongoze na kipindi cha praise in worship, ili pia tuongoze kwa maombi. Tuko kwa ibada, tukaweze kutoa kipindi cha sifa mtuongoze. Thank you.
Amen.